Andũ acio mũgwanja mauma rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ gũthika mwendwa wao matakũmenya mauma thabarĩ-inĩ ya gũcemania na gĩkuũ. Kũratuĩka ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩgũthanire ĩmwe kwa ĩmwe na rori rĩrĩa ndereba aremirwo gwĩthema mũtino. Sasa driver wa lori alikuwa anapanda akienda pande ya Nairobi. Sasa ile sasa driver kuja kushtukia wa lori akaovertake, akakuja akapata Nissan nayo ilikuwa imeshafika. Sasa ndio hapo ndio wakapatana wakagongana na watu kadhaa wamekufa. The semi trailer was trying to overtake and it hit the fan head on. We are able to confirm 7 dead people dead. Among the dead are 4 male and 3 female. Mũtino ũcio ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩtagwo Kabini, Sultan Hamud, kaunti-inĩ ya Machakos, thaa 3:30 cia kĩroko. Hĩndĩ ĩno mĩhang'o ya mambura ma thigũkũ ya Christmas ĩcacĩte, ithabu rĩa ngwatanĩro ya thirikari ya kũrũmbũyania na ũgitĩri barabara-inĩ NTSA rĩonanĩtie atĩ andũ makĩria ya 200 nĩ makuĩte mweri-inĩ ũyũ tu mĩtino-inĩ ya barabara. We are actually appealing to the public at this moment in time to try to at least avoid overtaking. The roads are very busy. Overtaking is likely to cause fatal cases. Kũratuĩka atĩ ndereba wa rori ĩyo nĩ etharire orĩo thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka, nake ũrĩa ũhonokire mũtino-inĩ ũcio atwarwo thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro njũru. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, itu rĩake harĩ kũgũmĩire kĩrĩndĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ 16 arĩa nao makuire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kamukuya, kaunti-inĩ ya Vihiga. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga arĩ ũmwe wa acakai mathiko-inĩ macio. Tuko na huzuni kwa kumpoteza kijana wetu pamoja na mjukuu. Alikuwa kijana wa furaha ambaye alipenda familia zote. Huyu kijana wenu ambaye anaitwa Chris ni baadhi ya wale maofisa ambao wako na ujuzi zaidi katika kutengua visa vikali sana vya uhalifu katika nchi hii. Wale watu wa National Road Safety ndio wanarokota pesa kwa ni watu wa matatu kwa barabara. Kufika jioni jamaa amejaa amekuwa milionea na pesa amerokota kwa maskini. Sio? Na wanajulikana. Hata wale ambao nawekwa ati waende washike vile wanarogota pesa tu. Andũ acio 16 marĩ rũgendo-inĩ makiuma Kisumu gũthiĩ mwena wa Kitale rĩrĩa macemanire na mũtino wa barabara tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ. Turera yakuĩte igwa ĩgĩtuĩka nĩyo yacũngĩrĩirie mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Man of the people, I can vividly remember our wedding day.